atiri Kamau handu ha gukiria haure Kenya mbegwire ira ri ira ndirakinyite meri ndagera haria reke ngwire ndirathire ndaguiga giti wega nigetha ngutariria thabari iyo ndakinya haria Kenyatta road ri ndathie hitukite uguo hitukite mundu hituka Kimunyu hituka Muthaiti wakinya Icaweri ni kwau ti kwa muthamaki ni kwa munene ayo gathio gatonya Gatundu tauni gathio kahituka kundu gwitagwo wa Mwangi gathio kahituka handu etagwo Nyamang'ara yo nduko bakutuka Nyamang'ara ugakinya Kang'o akinya Kang'o ri ugatiga njira ya guthie Mang'u gwa Kimani wa Gacehi ukaingira Mukuyu ri thie naguo Mukuyu-ini thie naguo biu nginya handu etagwo ha Judea ru ha Judea nikuo kwa wa Moshu kundu kwega andu akuria Mukuyu-ini geithikai muno geithikai na matero maria marigicire ta Mitero na naku nginya mwena ucio the wa Mang'u na marajirie ndakinya thikariganirwo ni gukugeithia ndiathite macakaya ma mundu gwitwo mamu wa Moshu wa Karanja ucio Karanja ni ukimuwe ni akuria Naivasha ndakora ndo cio maranjiririe mama uthiwire Kamau akang'ethe guku gutiri kindu kingi kugaga ni ngogoyo uthiwire kuni inoro thank you muno ndamukira ngeithi icio asante sana andu amatura macio mothe wa gweta riyo ni Gatundu South na Gatundu North ndagweta barabara ihana atia kuma haria Kenyatta road ginya riu ndakwira Icaweri na bado thie nginya Gatundu town ginya kwa Judea hatire handu rahutia ndoro ni carpet hatire handu rahutia ndoro tiga ru hau gacira kau ga kuingira kwa Judea na kwa Judea ni ritwa ria cenjirio gwetagwo ritwa rikite utindangiuga oguo barabara ni biyo wira ni murute ndamakire no ru andu acio Gatundu North ri South maraiga ni kwega ni tondu haha no kwanjiriria no kianjiriria gia kia North na ku North ni maraka ya kiasi haya good thome message cigana na wa heru tharu nigetha tuthie gatheti-ini amundu etagwo thirikwa ni OCPD kuria kurutwo Mwingi getheka muno thirikwa OCPD we Mwingi we umwe wito guku mitambo-ini ndu tutiganagiria tweterera magatheti muno yo etagwo Dondo Wadu wa kuria Muruka Jeff Kawambo etaga ambassador wa Inoro kuria Kariobangi South arauga titagwo kukumagwo Mr. Jagon thengio muno arauga turi arathime na mbura nima mundu cio ngene kianu wa Muthithi arauga mbura ni ringete thi wega arauga titagwo kukumagwo ya muthia ni ya Charles Warahuka arauga tuge na kiumia kirathime na ati aturora oguo ri ni arona turi andu akenu na turi andu arathime rucini niguo tugicokeria tukorora gatheti cia gatheti ya Standard ondo mwe na gatheti ya Daily Nation thutha wa kahinda gatari kuraya. Niki ugwikaga haria? Nilikuwa nangoja maembe. Ati maembe. Hapa. Muti uno wa maembe kino ti serious rio nawe. Uyu ni muti wa maembe. This is a police station. So, uretio agagantia. I'm here to see my mother. Nenda gukwira u. Ndiana ona rwa guku gwaku. Niki kiratumire otonye mungi ucio ndari. Nyohoreirwo thimu ni Purab. Aca Puragia matihurite. Ndahorera Purab maita maingi muno na kwaria we ndarajoera thimu. Purab niki ndakoya ukire. Ndukire Purab. Twagirire ni kumuonia ati guku witagwo Mumbai. Nitumuoniei uria tungimwika. Nitumuoniei. Mutigeciria no munyenderie guoya. jitikiria ngogeithia ici cia riri cia mundu gitwa Stefano Mukurino roriga tumugeithiria mutumia akagwitwo Mirka na ithe wa Boy aka Frambo na ndumwe na githimo thigari na ngure wa Njuo na bwana Njoka wa Githunguri Dairies geithika inyuothe acio mwageithia mundu gwitwo Stefano Mukurino wa haria Gogoyo Ikino town. Reke tuingire gatheti-ini na ngoda twambire na gatheti ya The Standard na gatheti ya The Standard ni andu maranegena makoria atiriri
kai curfew no ri itagigithira tondu andu ona ni mariganirwo ni kuri curfew yani warora muthenya ri kama ntareke twarie ma muthenya andu mareka maundu mao na mategwikira nginya mask na mategutidirira na social distancing mageka mundu uria wothe kwenda no gwakinya hwaini mundu akero ndangihingura biacara yake wakirigwa atiriri utiganu wa muthenya uria maundu marekwo gutekurumirirwo watho ri no tukuniki haya nikio ngathiti roria kiuria kana ihinda ni kinyuto nine curfew na kuratwika atiriri tugithie page 4 tondu no atwira horo andu matirarumirira maundu ri mawatho maria twekireirwo ni twatiganire na mori riu kwanja kuria murimu utambagira muno ri ni micemanio ya siasa na micemanio ya siasa ni yagiritio kana ni yarimigirie no ni tuonaga igithie na mbere no turona atongoria ya siasa magicemania na muingi kundu gutiganite reke tambe tumenyithie mwirore ino korwo nikio gitumi kire kiratuma one mateko makari ugithi page 5 wambirore nyamwira ndakurie to positivity rate hari iguru fio kama afka uke hau positivity rate ni riri kamau andu aria mamenyekana andu aria mathimwo tuge namba cia thimwo cia andu kimumuku kia andu andu aria manekana mena murimu ucio wa covid-19 ri igathimwo na ukagayania ugacoka ka multiply by 100 ukamenya positivity kuringana ugima wa mwiri wa thi yothe na begi kira 5% tikwega no rungirira kuma January 25 ginya mweri mugwanja na niguo ira gutire ekirete 5% area iguru muno ri in fact area iguru muno ni 4.8 na kwari mweri 3 mweri wa February no na ruko gwo positivity rate ni kitetia ni andu anga mataraki maka hege thina mbere na kujira rigo kujiraga andu ingi ni ahutie andu biashara aingi ni mararia kuma ndira curfew yokire riu ni thiko 317 mwaka we akwiguthira na curfew yajagia thaa 4 cia utuko nginya thaa 10 cia rucine President Uhuru Kenyatta ria mwisho akeria uhoro wa COVID-19 kwari mweri wa January ni ongereire curfew nginya mweri 12 mweri turorete wa gatatu na hindi yo noguo agiririe micemanio ya gisiasa no ni tuonete micemanio githie na mbere kana ndithiaga na mbere ndirathi na mbere na ndona matiramaka haya andu maekiraga maski mundu akona maski no amigaga haha hetagwo atia kini kireru-ini ona guku wira-ini ungirora njamba gwitwa lead ya kamera ena mask no ikireru-ini ando kireru-ini riu mekaga uguo nigetha mona muthigari ri niguo kumicokia na ihenya ndokae kunyitwo no nyitwo tari mask kuria twethambagira moko ri mai ni mahuire no atunyamto gwithambira moko mai ni mahuire thabuni ri na wathirire na wagire ukagurwo ngi social distance tutigaga andu ni macoketie ngeithi njohi inyuagwo riu muthenya andu ngeithi ni njoku ngeithi ni ciacokire hagi ni ciacokire kiss ni ciacokire ndikuona andu magekisa na handu ndikuga ni ha Nairobi ona tikura ihundi gutinda ngiaria muno andu ni matigite kurumirira protocol cia covid ndageri kuima kurari utuko kana muthenya farigici no nie ne ngiokaga wira hindi aya riu ri njoroge wa githiji ugakora atiriri mundu mwe waria ahutie muno ri tume hau riu ri mundu mwe waria mahutitio muno ni kambuni etagwo East African Breweries Limited iyo ikaga atia ndekaga gukerura andu aria matukeruragira tondu njohi anyuagwo utuko muno no ni gukire aria makikundaga muthenya makiumira wira rucine thaa 3 kuri andu kwa mundu etagwo riri wa matatu chairman wa matatu Kenyeta Matatu Owners Association etagwo Simon Kimutai Kimutai arauga giko kuri andu ngi maguthirwo muno ni andu wa matatu niwe matatu Nairobi ciathiaga 24 hours tigo gwetarugo ona gwathiaga na shift mundu ambere akaimira thaa 9 ucio gingira thaa 9 arimira kindu thaa 5 thaa 6 andu mathira biu riu manye koguo matatu angikorwo yararagia 7,000 riu irararia nuthu ya icio tondu ndereba wa ithaa ria rucini nginyagia thaa 9 kana thaa 10 ri akerwo aige 3,500 ninge hwaini akerwo wacio otuko akerwo 4 kana 3,500 riu gwikinya ati thaa imwe cia hwaini ri kainge Nairobi gutikoragwo andu makone meinukire nona riu koguo shift iria ya wagweta ya nginya thaa 6 cia utuko ri ni yathirire mundu wa thukumaga ithaa riu ri athire ku nona mundu cio ndari wira andu angi mahutitio muno ni curfew ni aini artists na nikio rona muini umwe ugwitwo Kevin Kioko oikaina muno ta Bahati ne ari kwandikira mutongoria wa bururi marua akamwira ou ni ugutaura Bahati na no ni aliandika ringi itagwo barua kwa mama ni aliandikira mamu wao marua riu ningi ni andikira president akamwandikira marua akamwira your excellency tugitaura your excellency
Your Excellency ngigwita President Mugathe. Okay, haya Mugathe. I don't know if in your cabinet ndiwe kana thini wa ndudu yaku ya minister there is anyone who cares about the creative industry. Kana ni hari mundu kwa kadudini yaku ya minister kana he mundu makaga ni industry no ya nyimbo. The DJs aini Covenant na Smiles na Msapere event organizers aria mushebe aria mafangaga kiria my event or anything concerning the entertainment industry. Yona kana mundu koragwo industry no kana yani ndudini yaku ni hari mundu uiguaga ruo kana koragwo wa kurora maundu macio ma ikeno kana hindi ria mwacemania ri na kage ministers macemanagia Thursday ri kuri mundu uri woka akaria kwi minister waku omwe uri wakwira ati DJ Msapere, DJ Covenant na DJ Smile ni ahutu kana mushebe ndari na wira ni agiragia kuria agite gwa kuina one kana matirari ha nyumba ni kwaga mbeca. Haya, if you keep locking down the economy na kuhinga thoko kana kuhinga uchumi na utonga bururi and limiting events that we fully depend on, no giriririe kuria tuonagira bia, that's simply killing our careers. Kuni guturagira wira witu na haria tungionera mutu. Mundu ucio ungi uhutete ri ni mwarimu akihuta ni tondu riri National Parents Association ni mararia. Nicholas Mayo said school boards decided to manage the situation, setting up hand washing stations, enforcing the wearing of masks, and reminding learners to observe hygiene. But our day scholars are very exposed, actually more than our borders. Out here, parents will be everywhere, from the marketplaces to political gatherings. Ne mwana ogirehera mwarimu murimo. Tondu riri mamu ao ri kana baba ao ri ni arathie thoko ni arathie nginya micemanio ya kiuteti ni arithie kanitha ni arithie uhiki ni arithie mathiko ni gutire handu atarathie koguo ri angirwara arigwatie mwana wake gutwarira mwarimu koguo mwarimu nona thina ini muteti nake ri ni maregire kuigua no micemanio ona mathiko ni tuonete gutire undu urafuatwo riu kiuria gikorio atiriri ne hinda riega president eherie curfew ino tareke tuone tongoria mararia ha tondu andu marugamirire mundu mwena wake president Uhuru Kenyatta ni guturite curfew yake kana ndo arekirire ya mwisho gathira mweri 12 wetatu haya mundu gwitwo Phyllis wake agari arugamagirira kiama kia aria mathondekaga indo guku bururi-ini manufacturers araiga atiriri ni marageria kurora uria kungithie nigetha niguo mekuheana ru marore ria ehutĩtie na curfew ni ehutĩtie andu aingi marore ria guthie no mundu gwitwo Kimutaio no wa matatu araiga no ende yeherio orio curfew thire orio tondu andu maragicemania rothe mekore na gutie andu maraorio na uti mundu ramorie haya uyu ngi gwitwo Michelle Court MD no rikane Michelle Court amane andu guthondeka ngari Michelle Court ithe matire ithe ndo kambuni ya guthondeka ngari guku bururi-ini maraiga atiriri tene mathiaga marutaga wira mathaa 24 no riu ni muremetwo na mbeca ni ithiete thi muno. Ucio ngi ni mundu gwitwo Health Director General Patrick Amoth ni aretikira ati ni to flattenite the curve ati murimu uyu hari oriri tiwo gwati nduri ugwati ndutambite muno no he andu ndaga na no ndimorie meko Saimo wa Njogo kimakia ni tugugwetha ugikona korone rucio ene irafu mikawa ya kai entertainment yes mwandiki wa gatheti ino ri ni agira macharirie Peter Theuri ni ugirethire ene mikawa ene irafu na tuigwa ria megwika ate mekuga tondu no makorwo matikwenda curfew yeherio ya no na mikawa ugikora ringi mundu ndari no matwira ni arataitu kana no mende curfew ona njogo na heriti yake gitwira kana ni mukwenda yeherio mundu ena handu no ukore mundu utakwenda yeherio na he mbeca andu a mikawa mereirwo cia tourism ni kwaritwo ni mekuheo kigina gia kuhonokia wira wao ucio ni mugacira rucio yes mbeca icio ciathire ko ciareirwo no kinyete BBI icio kwe mbeca ciaritwo atiriri Njoroge wa Githĩnji ni ikuheo andu a mikawa ni tondu wa uguo maundu mathukire nigetha mundu eyukiririe either ndika ni kuheo kana ni gukomberwo ona kana ni gukomberwo ciku na ni mbeca nyingi muno ni mabilioni ma mbeca mbeca icio cinau no kinyete BBI icio very good question no areire no ugiritie ciume ta thipeji ngore rugano ndona okuhutia turegie igo magoti-ini gane no ya atuya amenyire mutumia wake secretary ko wife haha kona inire he mundu uretwo Mogaka
mugaka inkio guteba gakio guteba buyande mugaka kwandikwo wira kwa kuria kwa Mumias wa cukari ni kwandikitwo no ruko ure ni kuri njohi haya ni mahuthagira alcohol wa cukari eni cukari ni eni cukari okanira na gukerura ni ndu wa gukorwo ni aramirora njohi na no ri mihuthira ri ni akundaga kanini agacama athire nginya agituika addict agifutwo wira tondu roka wira imuri na noguo kuri urarutira rekuo kwina njohi yu arathitanga mumwandiki ararihwo mbeca cio rona ciarikitwo haiguru 729 eni tondu wa gufutwo wira na njira etagiriire eni arakiuga atiriri during the process of distillation we do an organoleptic test to ascertain the quality of liquor produced ni tucamaga toigua niki turakerura this meant that I smelt and tested samples uguo ni kuga atiriri ni ndakundaga kanini tondu arutaga wira kindu gitagwo riri guthondeka ethano na no sampling ni gukunda agakunda egukia ethano ni njohi no nginya ngemuoya ethano ni njohi niguo araiga atiriri kambuni iyo irutaga njohi lita million 22 no nginya acame handu gaciko Riu araiga atiriri rimwe na itakundite no ndaigu akira kindia one macoke mamufute mugaka au ni urohigire ni wathire igoti ni arathitanga na jaji arauga atiriri it was wrong and unfair to terminate the employment of Mogaka when he was still at the rehabilitation center. Indeed, it would have been appropriate to the cost to be entitled to damages for wrongful exposure to his alcohol addiction, which was misconstrued to be misconduct. Yes, come on. To the page 8. Haya. Niko na ndona rwirugano mundu ni agirio andu matana na no tugucoka 6 na 5 gwere ciege BBI kiama kia Jubilee maruga matire na mubango o wothe wa kuhagura Deputy President William Ruto. Miario ti yakwa yario ni Secretary General Raphael Tuju uroruga gutikaritwo thi gutifangitwo na gutithugunditwo ni kiama kia Jubilee kuhagura Ruto uria aruna ake agiciaca riu wa Ruto makoretwo makioneka ta mara egemera kiama gitagwo UDA. Miario yo yukite thutha wa mubunge wa kundu gitagwo Rugari Ayub Savula kuga ni ararehe ndereti ya kuhagura Ruto thini wa bunge maracoka wira rucio by the way mundu ucio gwitwo Savula itoika niguo kana tiguo ari kuheana ndeto cia ati ndereti yake ni ndathime ni President Uhuru Kenyatta na mutongoria wa ODM Raila Odinga makaigate Ruto no tujurio raugire gukinyeria riu icio ni mehemehe cia Savula kuratika atiriri kuratika nigetha muswada tocio wabe unyitwo baru na getha witikire gukinya bunge ri yura fatara 1/3 at least 1/3 ani abunge igana ri 17 aria megwikira signature na thairi ciao nigetha muswada ucio witikirike bunge wa uthio kariririo andu aria manyitaga Ruto baru bunge matongoretio ni mubunge wandikagwo muno gatheti ni witagwo Caleb Kositani marauga hau atire na wira marauga bring it on marauga omari na numbers na gutire handu ndereti ya muthemba ucio ya kuhagura Ruto igithie kogwo mundu ugwitwo Savura ndeto icio tigana nacio na kuratika atire monocio wa Ruto urauga atiriri mena bunge igana ria 50 aria megucemania na Ruto umuthe kana rucio mbere ya bunge icokererio cikaro ciayo na makiga matira maka no hindira uria haguragwo gwitwo duare nigetha hagurwo guturo giki gia mutongoria wa ria ingire abunge igana ria 26 ni maandikire ni mekirite thairi no kurabatara at least 117 aya page 9 kieke ni kiumia gia bata muno hari uhoro wa BBI o riri andu oge maundu ma watho mararuta mukana igoro rigie public participation muingi ni ubati hene maoni ma umenye mugitia muhitukie kuringana uria handikitwo muhitukie na mutiaririirie mundu athi igotini no haragane tayari county ya Siaya ni hitukitie county ya Murang'a Migori na gwito Nyandarua na Bomet ni rucio Murang'a Migori Nyandarua and Bomet waririria tikuhitukia they will rucio niguo magacira county ya Kisumu ona magacira rucio county ya Homa Bay mashire muthenya wa Thursday kuria kundu gugwitwo atia Trans Nzoia Nakuru West Pokot na Samburu othe ni monanetie dalili cia kumihitukia county ithathatu cia gicua-ini ni mekite micemanio yao na makarikane uria marikaneire magicoka wira rucio MCAs kuria Western Kenya
acio nao ngathĩti ruga nĩ maratanywo kũhĩtũkia Kakamega nĩkĩ gĩathiĩ na mbere Kakamega ona magũkorwo na special session nigetha marorera mangĩhota kũhiũhia mũbango wa kũmĩhĩtũkia kana kwa kũmĩhĩtũkia majority leader wa Murang'a rĩ na ndiroĩ nĩ hĩndĩ ndamenya rĩ etagwo Eric Kamande majority leader wa Murang'a thengio nĩ kũmenya Eric Kamande nĩwe majority aruga wona yatwarwo nĩ rũciũ wona yatwarwo bunge ya rũciũ rĩ wĩra ũcio ũngĩ ũgũkorwo gũtigĩrĩra public participation nĩ yekwo thĩinĩ wa ward ciothe 35 cia Murang'a koguo mũndũ ndegũthiĩ agĩkaga atĩ tũthiĩ Nyĩrĩ Speaker kũrĩa Nyĩrĩ etagwo John Kagucia murata witũ mũno aroiga yatuĩka tabled ino gũkorwo ĩrĩ agenda yani nĩ ũhoro wĩgiĩ BBI nĩ agenda ya mbere wona MCAs macoka koguo kũndũ kũingĩ ũngĩrora rĩ nĩ atĩ magĩcoka nĩ gũkorwo direct ya mbere na andũ arutwo nĩ marena atĩrĩrĩ nĩ kũhĩtũka nĩ tũthiĩ hau kwendaga 6 na 7 Ruto ararĩ gĩcũa-inĩ na kĩranĩire maũndũ marĩa gwĩkĩra andũ angĩgatuĩka president arĩgeria kũheana ciringi bilioni 29 iria gũkorwo arĩ kĩgĩna kũrĩ andũ arĩa metagwo hustlers na akaiga ĩyo nĩ kuga atĩ o constituency kana gĩcigo kĩa bunge nĩ gĩkaheo ciringi milioni 100 cia kwambĩrĩria na gũkũria biacara angĩkorwo nĩ agathurwo icio nĩ 29 bilioni icio nĩ cia thirikari akaiga icigo 290 constituencies akaiga nĩ akamahe haya no nĩ aracokire araiga atĩrĩrĩ atĩ thirikari ya Jubilee rĩ ndĩnatungatĩra mũingĩ ũrĩa kwagĩrĩire ihinda rĩrĩ rĩa kerĩ tondũ araiga atĩrĩrĩ no nginya twarie ma we must say the truth our plan to create millions of jobs in the second term ũrĩa twabangĩte gũkahe gũthondeka mawĩra 100 nĩ thirikari yake ararĩrĩria ya Jubilee orĩrĩ twarĩra kakati ya ũrĩa tũngĩthondeka mawĩra macio rĩ priority gĩcenjia ũkĩgĩa kĩndũ kĩretwo BBI na BBI ĩgĩtuĩka nĩyo ĩrĩaragĩrĩrio agacoka kaiga SGR na nyamũ ingĩ iretwo Dongo Kundu special economic zones nĩ ciagwatĩirwo nĩ cartels ona gũtiraguna aikari a kũrĩa gĩcũa-inĩ akiuga atĩ we angĩgatuĩka president maũndũ macio nĩ akameka atĩ nĩ tũthiĩ page 7 page 7 nĩ Raila na Nanok Raila ararĩ kũrĩa Turkana kaunti ya Turkana na nĩtagũcemana maracemanaga ũkaigua Raila mwena ũyũ Nanok mwena ũyũ Nanok nĩwe governor na ũrikane Nanok arĩ vice chair wa mũndũ gwĩtwo Raila Odinga kĩama-inĩ kĩa ODM rĩu rĩ ira nĩ maracemanirie kanitha Friday na Saturday mationanire no ira Sunday maracemania marekora kanitha-inĩ wa St Augustine Catholic Church kũrĩa Lodwar matua kwaria rĩ mũndũ gwĩtwo Nanok arera mũndũ gwĩtwo Raila Odinga BBI gũkũ ndĩrahutia maũndũ maitũ BBI no rĩ it is not andũ ground matiramĩenda gũkũ na tũrari ũhoro wa kũndũ gũgwĩtwo Turkana tondũ arairwo atĩrĩrĩ ithuĩ tũrenda ũreke kĩũria tũcokie multiple questions nĩguo Nanok aramwĩrire ciũria nyingĩ na aramwĩra I am a man with a political stand niĩ ndĩ mũrũgamo wakwa wa gĩsiasa and if things go this way I will go elsewhere because political interests are critical to the community araiga atĩrĩrĩ werĩ ti ũrata wake na Raila me ũrata nĩ mendũgũ ũrata witũ ndugakorwo niguo no tukorwo tũrĩ arata no ũrĩa ground ĩranjĩra rĩ no nginya ngwĩre tondu regular BBI changes they are not popular in Turkana, noting that leaders from the county would not go against the wishes of their constituency ona bi mutongoria na wendete mundu ati ari to nginya urumire no nginya urumire no Raila aramwirire atiriri we we murata wakwa handu akwa oppose BBI ri ungirokete kuri twambe twarie utanathiĩ tanga koguo nĩ kuonania mũndũ gwĩtwo Nanok nĩ tathire kĩ thikĩrĩria thoma the last paragraph nĩ ngũtaũra if you want to oppose BBI then come out clearly and we face one another in the ballot you Nanok you are my friend and if you had a problem why didn't you come to me instead of joining Tagataga wathire Tagataga gwĩkate handũ ũngore agĩkorwo arĩ na thĩna nĩ Raila ũroririe Nanok tinie no nĩ ngwendaga gũcokia gĩcũa-inĩ hanini tondu ni ndona mũmbunge wa Nyali haria page 6 etagwo Mohamed Ali ari mutangathi Mohamed Ali araugire atiriri na ni gutaura nguthoma na githungu uria ndithoma ndire muthungu Nyali MP Mohamed Ali said the coast would table its demands in talks with the DP ati gĩcũa-inĩ rĩ tondu nĩ ũmwe wa mbunge ya gĩcũa-inĩ agoni tukunyita baru Ruto thini wa mito yake ya gutuika president yitu gĩcũa-inĩ he kindu tukenda key among them kimwe kia macio a guarantee atwire ati no nginyagia that the region will get the finance
ati gicigo kiu gia coast ni gikaheo ministry ya finance, transport, ukui and security cabinet slots. Na ugitiri wa bururi. It cannot be that coast only gets the ministry of tourism. Gena mbere gutaura. Gutingitura teithio andu agiciwaire tuheagwo ministry ya ugendi. We actually do not want that docket. We have people who can serve in senior or powerful ministries. Tuna andu guku giciwaine mangiruta wira thini wa iturwa iria nene kuria thirikari. Ucio ni Mohamed Ali. Akira ruto ati agikone tugakunyita baru maya ni mutukwenda. Kiuria giakwa. Inyuĩ nĩ mũneanĩte manyu. Haya. Acio nĩ manjia kuga kĩrĩa ũranjĩrire nowe mũnjĩri atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩbata ta kũmenya interest cianyu harĩa irĩ. Eni. Mũndũ wothe ũgũka kũhoya kura. Yes. Kana nĩ tuge nĩ Mudavadi kana nĩ Ruto kana nĩ Mangidi kana nĩ Raila kana nĩ Kalonzo. Yes. Kana nĩ Mutua. Yes. Ona Wairia. Yes. Kari murita aikari mukoria mundu atiriri na atongoria nyuma muteithĩtie ni wagiuka ugatuheke woka interest cia nyumurita aikari okuria mumete agwe wa north eastern ukarwa kana interest cia nyume north eastern ri nikita difo muharia methe ne thirikari iyo ungikaingira ri njoroge wa githĩnjire ni ukarora maundu ma rurĩrĩ rwitũ kama guo ungikaingira ri ni ukarora maundu ma rurĩrĩ rwitũ nona na interest cia mugikuyu no ina iriku ni biashara urimi na riera rega ria kurutira biashara ciake thayo na thayo riera ni turatara riera rega ria kuruta biashara tondu ungihitia ukore mundu wa central muhuko wake ni mwega na ndamakaga no uyu tongori-ini lakini number 1 ni thayo number 2 ni riera riu ria biashara kindu muhuko kama uo no ngitindokira mundu wa central de umwe wao ati kwina maundu mega no ndiri kindu haha kindu no gioke muhuko gutari thayo asha good thayo na riera rega ria biashara nigetha kindu gioke thayo kire gwika no gukoma wega utari na guoya no utari kindu gutari thayo ri ni andu nini matongaga aria mendagia micinga na migwi no gwi thayo ri tutongaga kwi ithuothe o mundu nonaga kindu interest iyo engi kuringana na nie no ngoro ndi right kana ndi wrong ni njikare haria ngwenda thiini wa Kenya utekurio ni mundu itegwitigira hindi ya githurano njoke Kiambu kana Nyeri kana Kirinyaga na ngitirwo na indo ciakwa haria hothe ndi thiini wa Kenya ati no uthie ya BBI Doret uige wira no wite Kamau and Sons no uthie Kiboi market kuria Githumo uige wira na ndimite Kamau hardware no uthie uige mahio maku na guku West Pokot kwa nyanga pugu ta West Pokot na ndimite wakire polisi yaku ha na uti mundu roka kuiya wakang'ethe dairies na interest cia bata tondu umenye ati gikuyu mutire o haha Kiambu na Murang'a na Nyeri mwe kila mahali kwa hii Kenya kabisa in fact muthiete nginya Tanzania nginya Uganda ndio mwena migunda koguo interest cia nyu ni thayo na riera ria biashara riagire na ugitirwo wi haria uri na ndukano hithio mirigo ni mundu ugicoka central ati ni hindi ya githurano asante sana kabisa tugicokere tukorora ngatheti ya Daily Nation rikana kama waka ngethe thutha wa ngatheti ni ukorora gitutwara kure county ni ya Nyandarua maranirie na senator wa Nyandarua ugutomwa ndwa githiomi ndahitia ne waigua yes acio ni mauga kiria marenda yes Purab kuhoreire thimu maita maingĩ mũno niki kiuru nawe tanjira maundu mothe me sawa riu aro tanjira we ni weu For fast and effective pain relief that you can trust, try Panadol Advance. This has been Medifax for Panadol. The new Viusasa app. Download it today and enjoy so much more. Viusasa ni yako sasa.
we muciari kana murutwo retha college, karibu Trans Africa Accountancy and Management College Thika Town. Wiyandikithia intake ya February 2021 hari kothi cia certificate na diploma cia CPA and Accounting, Hotel and Catering Management, Information Communication, Electrical Engineering, Hairdressing and Beauty Therapy, Fashion Design, Computer Packages na ingĩ nyingĩ. Nitwethagira arutwo aitũ attachment na tukamateithia mone mawĩra. Nitufuatite mawatho ma Ministry ya Gĩthomo na Mogima wa Mwĩrĩ nĩguo kũgitĩra arutwo aitũ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria tucerere campus itũ Nelion Center 4th floor Thika Town, kana ũhũre thimũ 0722 518 307. Ngurigane otwathi direct inge gwete undu ndirona uratumiwa message muno haha ciana kuingatwo cukuru ciana nä irä ingatwo cukuru muno na nä kwerio ciana itikaingatwo cukuru aciari nä maranyarirwo nä arimũ amwe arĩa maraingata ciana magĩciĩtagia mbia mbeca gũtarĩ ta cukuru ũgwĩtwo Jehova Jireh wĩ Kasarani na nĩ njũĩ mheshimiwa Macine waigua ndeto icio aciari nĩ maratũma message gũkũ magĩkaya nĩ ũrĩa marathumburwo nĩ arutani na kwerirwo gũtirĩ mwana ũgwĩka atĩa ũkũingatwo kwanza makĩingata mwana wa form 4 mwana utigete anini akakegeranio mwana utari urathirwo ni stress cia corona gwikara mucie mwaka mugima ne kweteria mwana ucio ndiwe ne keke umurarera kia miaka iroka ria mukwigata ciana thukuru tugire gatheti ya Daily Nation agekondo ni ndunge ndiona he no ndunge bara nere kuri wirarwo riu ni ta BBI gwithanirio mwena wa Ruto na mwena wa Raila Odinga. In fact Ruto araugira ndareka kampeni ya no acha ndari na bara nene no rukire arenda ri arenda ciuria cie nyingi hamwe. Haya tuthie page 4 hau ha ciuria arenda kiuria kiria kia ABCD hakorio atiriri ni ukwenda undu ucio wika ni ukwenda undu ucio wika nigetha ate tutikaye guteriri na ni ukunjira uguo ni kuga atia tutikaye guthuro away the baby with the bath water ndugatenirie mai tondu wathikia guthambia mwana ri no itaga mai no ndugateanirie mai na mwana wabe uruta mwana ucoka ita mai yes koguo kiria kiuru ha thini wa BBI ri tondu ti maundu mothe mega na ti maundu mothe moru koguo ri nikio mundu gwitwo Ruto araiga atiriri ndirahura BBI ndenda atiriri maundu ma mothe maigirirwo haha ni mukwenda deputy prime minister kanacha ni mukwenda tureherwo bia 35% iyo ndithandu the magaicia iyo kamau iyo na ni ukona ni mukwenda muongerwo iturwa cia bunge kanacha ndebu kwenda mundu anyitwo akaheagwo mieri eri cira wake ugathira kanacha niki kingi hau haya na macio mangi no ni kwenda riri he haria hariri ni mukwenda senator agakoragwo mutumia na muthuri eri magathurwo to heri gite kia women rep no rikuratuika atiriri kanacha uhoro ucio wa kanacha ari gutindo gika kanacha echa okuyo mathaa meri matatu utindo gika echa then makauga atiriri Kenya twina illiterate voters. If you ask illiterate voters to vote on these questions, na tayari umenye mena andu aria gatandatu tuthuraga, then it will take ages. Itagitukania na githurano, kera tukania na githurano. Agikorwo hindi ya githurano niguo marauga. Agikorwo ya githurano mundu athura andu atandatu no tuona time iria kuo yari. Maundu maya mothe nio no gwetetera kwao. Maundu maya mothe magicoka mekirwo kanacha ari. Ti horo ungihoteka. Ndio marenda ciuria ciothe nyithanio kana aria mara push mwena wa Raila urenda kiria ajemwe kanacha ibuku riri yothe hatari kugaga page gaka na gaka mwena wa Ruto naguo kenda reke tutaririe mwirikiria nigetha nyitega naguo mwenda wa Ruto raiga atiriri kiricio ciandikwo handu ukorio gapengere kare kanda gucenjio ni gaka ni wetikira haha hacenjio kanacha gaka kangi ni wetikira kanacha page 5 ni Raila otoguo oiga marena maina wa kamanda kuria Turukana na Raila muthenya aracemani na andu ake kuria Nyanza kuria kwao nitasagana mucemanio ucio nita wasagana noguo Uhuru aracemanitie na andu agwake kuria mwena wa Sagana una kera Raila Odinga negucemania na andu ake akuma county inya na county icio nyene iri kukamau county icio ni cia kuria Nyanza ni ciaritwa ni Kisumu Siaya Homa Bay na Migori na o county iratwara andu 200 kogo mucemanio ucio ukona andu 800 opinion shapers a community yao mathie magacire na baba otoria president Uhuru aracirire na andu account 10 kuria Sagana rura ira nake na mucemanio na andu wake o maundu maya ma BBI watu wanajipanga tu ama namna gani
we nona Sifuna munene wake mwandiki munene wake magia ODM araire tathoma hau gakona-ini pio ria gakona-ini aroga we don't take things for granted, we must talk to our people. Riu thiku ici ure mutongoria akiraga ageka kaundu atekwariria andu ake ri ni mahituke ni mahinda. Aya karatathi namba 10 page 10. Haya tuka page 6 turorete hanini page 6 no kuhituka ndugaikare muno tutoro page 6 guonie nona rora central ni macamanirie nao na president ni acamanirie na andu ake ria ni acamanirie na andu ake ku nakuo coast mareka atia coast nao governor atano ni maracemania gwetha urumwe wao na nio governor Joho wa Mombasa, Kingi wa Kwale, Kilifi Twaha ni wa Lamu na Govana ni wa Tana River na Saboja ni wa Taita Taveta methe urumwe wao uri utarathi hau uri utathite no wa Kwale niguo ni mamenyete atiriri itari ndudu riguthagwo na njugu memwe hau the Savula ndaratigithia raiga atiriri ati mubango wa kweheria Ruto kana kuhagura Ruto uri oki uri oho no ni twathoma ngatheti-ini ya Standard tuona ni uhoro ucio Jubilee direka atia tugithi page kujira page 10 haria kianda tigana na cioyo oikarire maisha manene ara ahara niki uyu Hosea Kiplagat ndari mundu mutongu muno na munene metanaga na moi my cousin tondu aciario mare matano cousins uri kuratuka he was living large ku live large ni gwika atia ni ria yariri Kamau ni gwikara large ni kuga atia tatuire ni kio tuoria living large muhia no gwikara large yes he mundu anahu haitu wendirie mugunda ndikumugweta rito toni akuire endia mugunda ri akwiraga atike njiguaga eraga mundu ke ngiri ino na ciringi 50 ungirire thufuru iro ngiri ni ya taxi na thufu niguo wa 50 roiro utare ume Kiambu uthie roiro ume Ikino uthie roiro ndekwenda thufu ucio wa Ikino ekwenda wako wa roiro kuni gwitagwo gwikara large ati wathie ngithijiro ri ukaiga nengera mahuri na ngoro inyitanite igitie thinjo irekanie ri yo akaheana icio ndungigura ni kuri andu makiriaga garage Mombasa akaria dinner Mount Kenya agacoka agakoma Githumo living large ati uraria raji Githumo wacoko karia sapa ni dinner turiwo ni ukaria dinner Zanzibar ugoka toro Mombasa breakfast ukaringa ku one kwa andu maikaraga uguo na no wega tondu ni hoti wao hekire gitumaga mundu ethe mbeca riu uyu araikaraga maica ma muthemba ucio na ungirathire gwake ri ena mugunda ikaithano haha Karen no ni kurendio aturite hithe auctioneer agioka gukua ri araturaga horagia thimu horo ni auctioneers ona aiguaga ni maroka akora riu ona agioka gukua ri ndio uria ni hithaga auctioneers mundu ugu wake ri gwake mucie kwina 2 floor conference center ciake no we urigo riu na thire wa milioni kana we ni agekuire family yake ri ni randayo milioni 400 ma 55 na ithe araturaga oragira auctioneers gwake kuna recreation block with a swimming pool and a squash court no kanyamkaraga squash gathakagwo ni andu eri uguo makiringithania kaguo koragwo clubs private members club no gwake ke mucie gwake karare mucie njoroge kwa andu maito icio kwa mucie Now I know. Yes. Ndio kagucera waku ngeno kigoguo I might find it. Yeah. But ni dikaraga large ni humble Kikuyu. I don't live large. No riu muno na ngoda twarie ci hau kianda. Ni ndona na kianda kwina barabara irakweretwo Mau Road. Na barabara ino njoroge ni ya kilomita 500. Tajira rathie county nyingi muno na kuraringana na kuria mwena ori eri. Kuma Mombasa guka Nairobi ni kilomita cigana? 480. Koguo fareo ni ndaihu gukira kuma Mombasa guka Nairobi. Barabara ino irahutia Kiambu, Murang'a, Nyeri na Nyandarua. To hamwe. Kiambu iranji hare hetagwo Gataka-ini. Gataka-ini ndahona. No hona ago ndirahetia Gataka-ini ni riri. Uka utana kinya waituka karirana ri he handu etagwo na hau. Twekanie bururi ucio wothe ni kuria mau mageraga hindi ya muthungu. Ithie nginya Jeng'u kuria Muiga. Jeng'u Muiga enyitane na Nyeri Nyahururu Road niguo gatheti eroiga. Nyeri Nyahururu ndamiona Nyeri Nyahururu Road. Haya koguo angikoe kuma Gataka Kiambu we ithie nginya Jeng'u Muiga ri nona matura maria kuhutia mabunge ni maingi ni ta ngoro ya gikuyu tiguo. Haya riu ri hena thina umwe
kuri andu ku bara iragera ri gwitu buri kumwe kwa andu mathikete andu wao riu andu acio ni maroria atiriri mateithio ni thirikari na muno andu ta mekuria wa Njerere Kangema na rucio tuna mweshimwa wa Kangema ni ngamuria ici mateithio ni thirikari kuthikuria andu wao acio mathiketwo haria bara iragera makamathike kundu kungi makite bara kana mathikete andu bara haria bara iragera hetu kumwe gwitu buri riu maroria atiriri no tuteithio tweherie andu aitu aria tuthikete tukamathike kundu kungi makoiga atiriri thirikari the government igwa adu aguku kwaja Kangema ni ku pressure it is unheard of that a family leave behind the bodies of loved ones to be excavated by foreigners with their earth movers. Ati ni undu utari waiguikana ati marori no moke mena andu a ndurire ingi moke tondu andu ndurire ingi ni tungeta foreigners moke mathikurie kaburi cia andu ao cia agikuyu aria mari kuu. Makauga the government should not allow these Chinese contractors to disturb the spirits of our dead. Ati kuni gukiria ngomi kuni riri ni witagwa atia tu the government should not allow these Chinese contractors to disturb the spirits of our dead. Ni guthinia ngomi haya andu makomete andu makomire mwathi kumokeria. We need money to peacefully move them out of this place. Maheo besha nigetha mathamie tufuri ni guthamia tufuri kuu ngeyuria atiriri no menya mauri ni gucoka ni gutonya haria hitu Jafine kilomita 32 inyitane na kiria koguo ni shamba yakwa rathiurukwo ni rami miana yothe ina yuko tariki ya kiria kona prime gukohana kia ki Nairobi gatagati miana yothe ina ni rami haya riu ri ndayuria atiriri njoroge wa githiji thina uyu muno wi Kangema barabara ino igi yakwo ri ndio no gutucokeria ri ine ya mau na ndaigura tari kuria mau mageragira niguo haya ni bara ya kuma hindi yo kana nero kire ra design o ringi na thirikari enderihaga andu githigutire mundu ni arihagwo nigetha bara ingituke kugera kwanyu ri andu ni marihagwo riu ri ndeyuria atire thirikari ningi gucoka muhuko na tuge ni yarihire icoke muhuko ningi thikuria andu acio kana Utikiri ta furorito wa Kenya we mathina meri kamau titaguo Tanzania ati mugunda ti wa thirikari ni wa andu ngokora mugunda ni waku koguo ona no ndege kwehera nginya ndihwo no atiriri no urege kwehera no amenya angikoya ari bara kuma tene ona ruki nikyo kiuria yatwikire barari wikumwera redesign ogwiciria na ikora design we igerere gwaku ri no agire kurihwo no ikoro haria wakite niho yari ri ira mona nduri kindu agire kwirwo na wagire kuheo mathaa uthame mundu mwajeria atiriri o hanini twena time no na barabara ici taru Kenya ma super highway ni maingi muno to Thika road ona bypass cia chorirwo hindi ya muthungu ni akire ate bururi nyaugaire ni aboire kiria riu kuri andu maikaraga kundu miaka tuge 30 na 20 na matire mamenya hebara ya ifati kugera hau riu riria earth movers cia foreigners igagiuka niguo maretwo andu acio makaje kwa tumekapa miaka 20 tumekapa miaka 40 hapa ni kwetu no waigo bara ni ciacoretwo tene mu agoro mama wakite bara yatu agwako na ukeherio no ari kana nyumba cia momorio bypass ni wega kwa kamakis cia momorwo ri andu magwana guthukio kurathukio umuthi uyu ni kuturutaga mbia ni kwega biu ithe gutiagirire na andu magwana bara irathukio angaki twakirwo bara tukiruta mawira ku bypass tuyuire kuna mahandi ya na irafu eke tutabecoke hanini tu tondu no aigua kuna kuria kurehete pressure muno ri ni Kangema ni Muranga tondu marauga ni mathikete andu wao kuria mau road iragera ni uronire riri kwanja ni uronire hongegere cia thirikari ikirwa ya mituna ya waki wa bara nginya maabitha amwe makanyitwo ni amititu koguo ri ni gukwenda andu mundu gukona clear guideline atiriri ati agoro bara ni irakwo ni mubango wa thirikari yuko supreme by the way ya kafara ndege yuko ngamugebishana no ni ndona kiria gwethaga taura the problem is we have not been compensated as promised ni twerito ni tukurihwo aria migunda era hutio no ti twarihwo koguo mutikirehe andu bia ciao ndeke ndaiga atiriri mundu aikorwo wakite bara
na newe ne fara na ne fara ndukurihwo no ikoro barabara ino igicenjio kana kidesign ni irahutia gwaku ri no agirie kurihwo koguo andu ni marihwo turikie na back page kuna alimu ngiri 33 mego promote 33,000 teachers yani mafagito memo hali ni wa ku promote nguci haigeranio cieka mundu wa promote shortlisted for promotion of vacancies kuna vacancies taru chief principal kuna vacancy magana mere Kenya cia chief principal senior principal aria maheto aria megukithio interview ri ni 275 koguo no andu 75 matekwe na wira hau haya senior principal magana matatu aria ma shortlisted ni ingia kwi magana kenda. What's the difference ya chief principal na senior principal? Chief ni munene. Haya deputy principal kwena miaka ngiri magana matatu ma 41 aria matumite ni 515 koguo na matiganite ru haha number of shortlisted ni 516 na miaka ni 1341 koguo haha mundu no athia apply matihuritie iria ina demand muno ri nona wira uria ina demand pio ni uriko deputy principal na deputy principal 3 ikaikoroka senior master ni senior master head teacher na kwena senior master na senior master 4 ni munene gukira deputy head teacher senior lecturer na kule senior master 4 riu ici nie no ndaririo ni mwalimu Karanja ni kwagire ginya senior teacher menye kwe teacher senior teacher deputy na riu head kana principal riu icio ciao ri ici ni ta riu cia hana cia borithi ni kwa borithi na kuno kwa cenjirie muno ni ngigwa gate OCS etagwo kiria ward commander ward something and ali officer commanding station OCPD ni atoire no atoire nyaru uri ne twahetwo ri nena munene wa thigari county atagwate munene wa thigari county etagwo county commander county commander yo wetagwo regional ona kana regional ogwo ruo amwita niguo agirire regional ru ta province nitora wali PPO no alikana ru Anthony Kifushi Kifushi dali PPO wa Nairobi ru agitagwo regional ndagitwo PPO niki natutie na regional governments regions no stoire gwa thirikari ngira ciathirie ni kugwetagwo provinces itigathira cigutura turi regions irukira ni twari acenji tutigenyihia county igikorwo ni cio regions no irukira region ciokire hando hako cinyanya ciokire tari kenda ni undu wa Rift Valley kiganio north na south rift ikogerwa atiriri gikuyu muna county cigana county cia central ni 5 ucoke wongerere cia Mount Kenya 3 nacio Meru mukoro na governor omwe kuguothe andu matingetekera niki andu matingetekera riu tugakige governor nginya one of the reason ya devolution ni kurehe utongoria hakuhi hari andu mari one of the reasons tondu andu maigaga atiriri munene ni aturaihiriirie muno tondu ta imagine atiriri imagine central twina governor omwe for example agukiruta tuge tawo kama gwaka ng'ethe niwe governor wa central oh yes thank you niu ri tajiro ukikaima haria soko mjinga ukinye nginya handu hetagwo riri wadi etagwo Inoi kuria Kirinyaga kana uthie Kieni na Rumoro ngokinyatu nicio ni kilomita magana niguo ni njaga ngokinya tu ngurara ngithie kana uthina ukuguo riri nguriba nguthie tu ngurara ngithie ningi utakire weika ukire na andu moraruta wira nao riu ukoro ni wa mari kurugamagirira sub counties ingi ndu mundu ni mugugibanga thirikari cia kwanyu ngurara ngithie na nguthie tu na nguruta wira tu ngwire gikoro wiki paramount chief oh yes ona kana ndo metagwo paramount mundu ari na ngongo ni tondu taru njoroge ongirora ri no gwiciria ndireciria na tutikire agiria gwiciria taru nyiri Kiambu na Murang'a ri is it not the same maundu mao maingi ni mamwe yani common interest ni imwe yani common interest ni imwe ni utongoria wa Ndivoviro kana ni wici wa Ndivoviro Kenya nikirona ndo makigia wasiwasi nikuo kuhana ta kurongererwo iturwa ingi nanyita tondu riri mawira ma ona BBI irendekithia ri amwe mukaigwa mena wasiwasi makaiga iturwa ici ni cia ingi no maundu mamwe ta kureherwo bias county ri kana kureherwo kiria ri ni we tondu ni ucerangaga ri ta njira ni county ri kothiete ukone cenjetie no ndo devolution na senate ego uko na jo kiuno ari to kiria county cia kirere ni kwambire gwa kwa manyumba mega muno ma governors
kama undu wa mbere uria wambire gwikwo ri maofici ma governors ri ni manene ta rungi kwa senator wego kutwina ke gwitwo Mwangi wa Githiomi ri uthi haria karau wone karau ri hana no ri hanaga gutana ku office cia county government ri iyo niyo yari priority ya county ya Nyandarua ati tuonage kinyumba kia gorofa haria ati ni twage headquarter kiuria kiega muno haya kiuria kingi twagire kwiyuria na haha niho tungeka ri no na mbeca ciratwarwo mashinani ndegure 5% ni kwetwarwo itwarwo kiria itwarwo kwi ward eta ward development fund no ndi kwagi gukona watho mbeca kiuma ku exchequer madigatwarirwo governor tondu mugikona governor ukwenda kuria heheto ni mwathina Njoroge wa Githĩnji yes dikana niwe mbeca nyingi iria citumagwo gwa county nyingi cia cithia kuri handu mishara yeni jigwa gukirwaga ni 70% ona turakĩria county imwe ni 60 50 na ciagio na ndegio kinya 35% kuri handu ki mishara riu ri maendeleo mamwe magagiuka ri tondu angikorwo mwana yo ciringi 10 ciringi 7 ni cia kuri handu mishara ri no thina ungi munene kama une tondu njetere mweshimwe agikinya nigetha ndimunyiti ogeni ri neguo ni horo wigie riri county sikoro ciriraite na mbeca iria irima ku exchequer handu hacie kuririe mbeca county ni cia thaire ikiunganagia mbeca ciao sikoro cietereire kuheo county imwe ta Kiambu ndegi uko ikiheo bia yagi ukorwo kiungania magoti ne thondekere andu makiria maundu mao county cia guku central ri ciagi uko igithondekera mbeca nyingi muno tondu kwina andu aingi na kwina andu aingi noguo kwina mieke ya magoti na kwina indo haya manyitanite kiria magathondeka riri magathondeka economic tarugo ko kwanyu ni kuri celeb na ngai aige mutigaire wa homa wagakuru handu hega to ni wari na meciria mau wa mwagakuru akuire nayo akihana tayeka atia iyo celeb ni tayabire hana ikiana tayagagaya andu ara maragia ruthiomi rumwe ri ni turabatara thirikari ici ciothe ni we senator ni akinya no mundu anjira kirionaga ri no bia NCGF cia county senator ni akinya mheshimiwa senator kegugeithio korageithanio uko hana atia kenduga menigetha tukaria wega at least riri ndaikara thiru kuona riri ugo ni wega tukiaria kwa hana atia ni kwega muno uhoro wa Nyandarua ni mwega ni mwega Nyandarua no wega gwaku ni Nyandarua ha ni kibibiri no riwira ngiruta county yothe kibibiri igicirite rwaria njwe muno ri ngikũrutagwo Ndinda na Mũmũi ku no gwaku ku ni kibibiri Ndinda ti kibibiri ni Kinangop no Mũmũi ri kibibiri ni ndona niko ndona ndigiarigwo muno ni ndikuwe wega ni ngoretwo MP ku tamzi igere koguo ni ndikuwe wega na ngakuririkana wega muno Mheshimiwa Mwangi wa Githiomi Mheshimiwa Mwangi wa Githiomi ni njui we umwe wa atongoria aria mekure county ya Nyandarua na kimwe kiria gitwandikagirwo o muthenya na njui sana ndio twira waku ni horo wa atitura ni korerekereirio he andu maigaga ati Nyandarua ni marginalized na barabara ni ciatiganeirio na andu acio ni mararigwo ria nginya magika ni muonaga undu ucio hihi mwetari atongoria icio ni horo wa ma barabara itikoretwo cinjega kahinda kanene haria moitu aria tuciareirwo na tukarererwo Nyandarua ni horo tuturaga muno ona gutwika maundu macio no marakiario thirikari ni kuri barabara yugite ni guthondeka na hope county government nayo ni guthondeka barabara ikorwo ci passable at least ci andu mari mairie cio makahota kuumiria na igagithie thoko thengio muno ndenda kugutiga mwina kama gwa Kagethe nigetha mwariririe cio tutina ndia menyagira ni mukuhutia ciige BBI ni mukuhutia ginya maundu maria mari kuria baithinyi ni mwetitwo kuria Nyandarua ni okite kuria Sagana tondu no atongoria a central twari kuo no ndio amenya ni mukwaririria na mangi maingi na ciuria cia mwiroreri koguo ni wakwa matugo kunyita ogeni thengio muno asante sana ucio ni mundu gwitwo Mwangi wa Githiomi senator wa kuria Nyandarua megukona kwa Mwangi wa Kagethe makiria maundu macio ndakwira no ni thaa igire ni gucokereria haha na tugukorwo na mundu witagwo Gasha wa Njiriri tuko tukirora horo wa ureri wa anake kura tuika matuikite ne makuhia aciringi ni marakaya muno makoria tugwika ciana citũ atia nigetha ihote guithikiriria maundu maria turamera ni Njoroge wa Githĩnji ndimutigana kwa Mwangi wa Kagethe na senator wa Nyandarua Mwangi wa Githiomi